nilikuwa na drive na banene ya Akenya nimekorete mutego-ini na mbeca ciao ikanywa kagera moko-ini ma kambuni cia maigirira iria ciethagira andu mawira mabũrũri-inĩ mogeni na gutiga famĩlĩ nyingĩ na ũkĩa munene kuona aingĩ ao makoragwo mendete indo ciao magietha wagĩrĩru. Na niguo kurehe waragania na kuramata kambuni ici, Minister wa Ũruti Wĩra Ndagĩtarĩ Alfred Mutua hĩndĩ ya gĩikaro na kambuni iria irutaga wĩra ũyũ nĩendekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kuramata kambuni ici niguo kuongerera faini kuma ciringi 50,000 nginyagia mirioni 5 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtwarithagia biacara ĩno mũgarũ na watho kana atarĩ na marũa. Ongeza 50,000 ongeza 000 sindio, inakuwa 5 million or 2 years in prison, sindio? Yeah, and then you are banned forever from ever owning a recruitment agency. So hiyo ni changes tunaweka hapa kwa sheria, so putting them in the law here so that either uko legal because the legal ones are benefiting at the expense of the legal ones. Mutua augite gukoretwo na kambuni nyingi cia maheni iria ire wira-ini uyu na amwe ao makoretwo makihuthira maratathi ma maheni na makendia andu mabũrũri-inĩ ma nanja. Akiuga kwambĩrĩria mweri ukite ni agukorwo agikiranira ngirimiti na mabũrũri matiganite niguo Kenya ihingũrirwo mieke ya mawira mabũrũri-inĩ macio. We are dealing with an issue of smuggling and trafficking of persons. Exactly what I was talking about. Some people arrive, others are smuggled on the side. Cases of employment agencies in Kenya receiving commissions from foreign employers but declining to deliver. I thought it only happened here to lawyers. We will go around this world signing bilateral labor agreements. We negotiate, we sign. Sindio? Starting next month, we start signing. Mutua augite gutiri Mukenya ufatie gutunyukithio kihoto giake kana passport yake eiyukio ni mumwandiki kana kambuni iria iramurugamirira bũrũri uria athie kuruta wira. If you yourself mwananchi umekaa hapa, the president cannot even take your passport, then who are you as an agent to take the passport of a Kenyan overseas? Who are you? Or who is that person overseas who can take the passport of a Kenyan? Unajua ni ukweli wa mambo, si ndio? So we need to address this issue. Just because you are Kenyan does not make you a slave. Does not make you less human than a Briton. Just because you are a poor Kenyan. Mutua nioritie kambuni ici kunyitanira na thirikari na maruta wira wao na njira ya waragania. Who are now the mega Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.